ino nä wetagwo the cage system. Cage system rä nä harä a å nyitaga ngũkũ ciaku ũgaciakĩra na mũthemba ta rĩu ta ũyũ, na hĩndĩ ĩyo ciakĩire ũũ rĩ itiumaga hau forever kinya hĩndĩ igatiga kũrekia. Agricultural kana kũringana na watho wa ngirigaca ugĩte ngũkũ ĩmwe ĩikara 1 square foot, ũguo nĩ ugĩte. No ningĩ ũngĩona nĩ ũkũhota kũiga below that no me feed kũringana na kwagĩrĩire, well and good. No rĩu rĩ cage system yaku we mwene mũndũ nĩwe ugaga ũrĩa kwenda. No uge wakĩrwo cage system ĩkũhũthio na ngũkũ 10 handũ hamwe, handũ haigĩrĩ kana ithatũ. No uge ũkwenda 5, no uge ũkwenda 4. So there's mũigana wa cage ĩrĩa ũkwenda ũmataga na the farmer. Cioka thĩinĩ wa cage system ikaragwo mũthenya ũmwe ũkamĩhihinyĩra haha, wamĩhihinyĩra haha kaima maĩ, haima maĩ nĩ ũguo nĩ yamenya atĩ maĩ rĩnyuagĩra ha, maĩ rĩnyuagĩra hau na irio rĩrĩagĩra haha always. Ũguo ngũkũ ĩyo wĩra ũrutaga mũnene no ũkagwĩkĩra irio haha na nĩ ũkũmĩkĩra irio maita merĩ per day, tondũ ũgwĩkĩra irio wĩiyũrie haha na maĩ nĩ rehe. Ako nĩ mwena wa droppings twarĩte kĩandarũa harĩa thĩ, ũguo ako nĩ kũhatĩra no kĩandarũa tũgucagia tũkeheria waste itũ yothe tũkamĩiga harĩa tũmĩtwaraga. No kaũndũ kathũ tono tũthiaga tũkamĩonoria. Management nĩ njega tondũ hĩndĩ wĩna aruti a wĩra ti aruti a wĩra othe wega, nĩ ũkũhota kũmenya ngũkũ ciaku nĩ cigana. Ta rĩu twĩkĩrĩte ithatũ thĩinĩ wa cage, ũguo nĩ ũhota kũmenya ngũkũ ciaku nĩ cigana. Ũguo nĩ ũhota kũmenya ngũkũ ciaku rĩ per day irekagia ngũkũ cigana. Ngũkũ iria ũngĩrehe haha nĩ ngũkũ ikinyĩte stage ya growers. Growers nĩ ngũkũ ya kuma 3.5 months to 4 months, kana urehe layers cia kuma 4 months kinya 5 months, tondũ most layers ciagĩrĩire kũrekia cina mĩeri 4 kinya mĩeri 5 na nuthu hau ũguo. Ngũkũ ĩrĩa ũngĩhota kũrehe haha rĩ nĩ akuma mĩeri 3 gũthiĩ ũguo kinya mĩeri 5 na nuthu. Haya, ngũkũ ĩyo rĩ ũgĩkorwo wĩ wiki we niwe mwene ngũkũ, ndũrĩ mũndũ ũrenda kwandĩka, nĩ ũkũhota kũ maintain ũhoro wa ngũkũ ici. Tondũ kĩndũ kĩa mbere tuge wĩikaraga taũni na nĩ wenda gũthiĩ wĩra na nĩ wakĩte cage system teno na wĩna ngũkũ ciaku, nĩ ũkũhota kũmanage ngũkũ ici ũtarĩ hakuhĩ. Na gĩtũmi nĩ gĩkĩ, tondũ we ta rĩu maĩ maya rĩ ũrona maimĩte ũguo rĩ, we have got a resolve, tuna matangi kũrĩa igũrũ. Ũguo maĩ maya rĩ mokaga mamene makaingĩra thĩinĩ wa those containers ici rona cia white. Container iria rĩ they are 10 liters each, na container ya yũra rĩ nĩ koragwo na borobabu ĩkehinga. Ũguo maĩ matingĩkĩra ha, matingĩgĩa na leakage. Ũguo hĩndĩ ciothe rĩ we watiga wahingũrĩra maĩ kũrĩa marĩũkaga mathira rĩ mathiĩ makaiyũra makehinga. Ngũkũ igathiĩ na mbere kũnyua maĩ. Ũngĩremwo nĩ gwaka ya ngũkũ 1,000 no ũgũre yaku we mwene, ona ya ngũkũ 200, ona ya ngũkũ 300, o harĩa we mwene ũngĩhota. Hĩndĩ ũrĩa feed ngũkũ ciaku rĩ he indo ciĩtagwo ta methionine, icio nĩ proteins, methionine, lysine, icio cingĩaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa ngũkũ thĩinĩ wa feed gũtirĩ ũndũ ũngĩ, tondũ ciĩkaga atĩrĩ nĩgetha cingĩre thĩinĩ wa cannibalism cienjagia na kĩndũ gĩtagwo feather plucking. Ũkona ngũkũ nĩ yateng'era nĩ yoka harĩ ĩno nĩ yamĩmunya ithagu. Yamunya ithagu rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrũmagĩrĩra harĩa haima ithagu rĩ nĩkĩ kiumaga nĩ thakame. Thakame ĩyo ngũkũ ĩno rĩ ĩthiĩ ĩgeka atĩa, ĩkanji kũpeki thakame ĩyo. Immediately wona ĩmwe ya mbere ya peki ũguo yacama thakame ĩrĩa kuisha, cannibalization nĩ ĩka atĩa, nĩ ĩingĩra na ĩkũingĩra kũmĩ-eliminate it is very hard. Cannibalization ĩkĩanjia thĩinĩ wa cage system ũkorwo ndũrĩ hakuhĩ, the whole lot is finished. Ũkĩhũthĩra njĩra ĩno ya kĩrĩu ya ũrĩithia wa ngũkũ ĩrĩa ĩrakũrĩkana ta battery cage system, wa mbere nĩ ũkũhota kũrĩithia ngũkũ nyingĩ ũkĩhũthĩra gacunjĩ kanini ka mũgũnda, na wa kerĩ nĩ ũkũhota kũgitĩra ngũkũ ciaku kumana na mĩrimũ kuona itirahutania na gĩko, na wa gatatũ wĩna ũma wate matumbĩ marĩa ũrakorwo ũkĩendia thĩinĩ wa thoko nĩ makinyanĩire ikĩro cia igũrũ cia ũtheru, kuona onamo nĩ magitĩrĩtwo kumana na gĩko. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, tabarĩra ya Gacĩra ũrĩmi-inĩ nĩ kuma itũũra-inĩ rĩa Ngenia thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu.